Nĩ thutha wa kũgĩa na gĩikaro na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩmwe gĩa ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ, Amemerekia Waithira Muithirania ataũkirwo nĩ thĩna ũrĩa ciana ici cigeragĩra rĩrĩa ciakinya kũrua. Mũnene makĩria arĩ wagi wa irio cia kũmahiũhĩria nĩguo mahone na macokererie hinya wa mwĩrĩ. Barabara tano hapo. Handũ kanyũmba-inĩ karĩ na nduma, ngurumo-inĩ ya nyũmba cia onjoria mwena wa Ngara gũkũ Nairobi, anake 14 nĩ hĩndĩ marahona tondũ merĩga kũrua thikũ nini hĩtũku. Aya nĩ amwe harĩ ciana iria ciũrũraga taũni-inĩ ya Nairobi na matiũĩ kana andũ mekĩingĩra nĩ magũkorwo maikia kĩndũ kanua. No kĩrĩa matoĩ nĩ atĩ thoko-inĩ ya Marigiti, Muithirania hamwe na Amemerekia Karwimbo Mukurinu marĩ mĩhang'o-inĩ ya kumahoera irio kuma kũrĩ onjoria thoko-inĩ ĩno. Niĩ ndĩrona ũhoro wa mahiũhio no ngũkĩmenya, no ndĩraririkana atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũirũrĩ witũ rĩ, ndarugaga irio nganeanaga tirica-inĩ ikoyo nĩ kandenge igatwarana kũu, na ndarigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mũirũrĩ witũ ũtũraga na mũbuto tene, na rĩu areo hacuka na mbini haha mwena-inĩ. Aikaranga ngaigua mami oiga atĩrĩrĩ na mwana ũcio wakwa ndarĩ aroima njagwo ta riũa atarahũna. Nĩkĩo tũrarĩkanĩire tuonane mũthenya wa ũmũthĩ tũke twethere street families acio kwa ihinda rĩrĩ mũno kĩrĩa tũrenda no imwana icio ihiũhĩrio. Arũme nĩ mũũrĩa gũthiaga mũndũ angĩthi kanyũmba kau ahũte waru, mboga, macungwa, kĩrĩa mũndũ enakĩo twĩke atĩa, na inyuĩ atumia na inyuĩ ene ciana icio, ũguo ndũkaigua ũtigĩtwo na thutha. Wa mboga, wa karati, wa waru, gĩtũngũrũ na thũkũma gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Wĩrutĩri wa onjoria aya ũrabokera makonia na irio. Na thutha wa kamũcemanio kanini gatagatĩ-inĩ ka onjoria, ciringi 4,000 iracangwo iria rĩu cigũrĩte maguta, mĩtu o ũndũ ũmwe na cumbĩ. Nĩguo gĩtũraithio nĩ kuuga mũrathimwo harĩa kũima kĩndũ nĩgetha mwana ũcio agĩra ona rũciũ nĩ ũkarathimwo. Thank you very much. Matongoretio nĩ Muithirania maratindĩka mũkokoteni ũihũire irio o nginya gĩikaro-inĩ kĩrĩa ngũkuonetie. O nginya makinya kumĩra, anake aya matingĩgwatia ng'aragu ona thengia ya gĩikaro gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ na heho na kũmaiga mahatĩkanĩte. Unaona karatasi ya nylon kama hiyo iko hapa hii. Ikipatikana kubwa. Kwa ajili iko na mashimo mingi sana. Ikianza kunyesha saa hii, hata saa hii ianze kunyesha unaweza jionea vile kubwa. Alafu kitu kingine, mkienda huko hata nyi wageni wetu, muongee na wale wageni wengine. Unaona wakitokea ni siku 7 tu, wanakaa siku 7. Kwa ajili bado daktari anafaa kuja waone leo, waangalie vile wako, wapake dawa ingine, siku 7 watakuwa wamepona. Wakienda kutokea kasabuni na kanguo, si unaona kitokea atoke. Kaingĩ Irui ta ici cicokanagĩrĩria mbeca iria ciona kumana na gũtheria mĩtaro ona kana gũkuua mĩrigo taũni, makahota kũrĩha ngari cia kũmatwara thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta makarue ihinda rĩa kinya. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.